Mbunge ya kaunti ya Meru ni iharirie igana kwa igana kwambĩrĩria cikaro ciao wona mehĩtithio mothe wa gatatu kiumia gĩkĩ. Ma MCA 45 athure na 24 akwamũrwo nĩ matarĩirio mawatho na mĩtaratara ya mbunge na makaheana riboti ciĩgiĩ famĩlĩ ciao. We are verifying against the IEBC certificate for the nominated members. We are verifying against the list, the gazetted list with their identity cards. After that, they move to the HR desk where they are giving their personal details. Mangĩ marĩa makinyanĩirie ũmũthĩ nĩ gũthiũrũrũka mbunge nja na thĩinĩ wa wabici cia bata iria cikũmateithĩrĩria ũtungata-inĩ wao. Today we are doing the orientation, that is, we are being taken through to what we shall be doing as members of county assembly. And I'm glad interacting with members for the first time. Na nĩguo kũihũria meharĩrĩria ma mbunge ĩno ya Meru thutha wa kwĩhĩtithio mũthĩ wa gatatũ nĩ matanyĩtwo gũgatabania gĩthurano gĩa speaker wa mbunge na mũnini wake. On Wednesday at 9 a.m. is when they'll be sworn in. On Wednesday 21st, they'll be sworn in and elect the speaker accordingly and the deputy speaker. Sema niko tayari kufanyia watu wangu kazi immediately after swearing in. Niwaambie asante na nawashukuru sana. Nao MCA arĩa matungatĩte ihinda iraya mbunge-inĩ ĩyo nĩ merĩte aru nao memenyerere matikeyeheranie na arĩa maramathurire na oho kũrũmĩrĩra tabarĩra iria ciagĩrĩire gũkinyanĩrio thĩinĩ wa wodi. Viongozi wengi wanapoteza mwelekeo wakati wanaanza kuchagua. Wewe unaenda unakutumikia wale ambao ni matajiri, ambao wako na mali, ambao wanaweza kusaidia kutafuta kura. Unasahau ule mtu mdogo pia ako na kura ambaye ni kama ya ule mtu ako na utajiri. Kwa county assembly ukiwa nominated, ile circular inaongea member of county assembly. Haisemi elected or nominated. So we are equal upande wa committee na utendaji kazi. Mahali tu tuko na tofauti ni moja tu, hatuna allocation ya ward. Ma MCA aya matukanĩte arĩa marathurirwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, akwamũrwo mbunge-inĩ ĩyo rĩa kerĩ, arĩa magũire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 na angĩ arĩa marĩ ya mbunge ya mbere ya kaunti ĩyo magĩcokio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Mũtukanio ũrĩa metĩkĩtie nĩ ũkwagĩrithia ũtungata wao.